Kanitha-inĩ wa PCA Kibo gĩcigo-inĩ kĩa Ruiro hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa wodi ya Kĩũ nĩkuo Ngabana Wamatangi anĩrĩire na kayũ kanene akiuga ndaretigĩra mbara iria aratũngio iria ciumanĩte na mĩto yake ya kũgitĩra indo cia mũingĩ. Kwa vile saa zingine unasikia kuna vita, kuna chuki, kuna matusi, kuna nini, gavana amefanya. Sasa wale watu wakora wenye wamekuwa kazi yao ni kuiba ardhi za wananchi kila mahali na kuzuia maendeleo. Sasa wamegeuka, wamekuwa sasa ndio wachezaji wa siasa mashuhuri. Kuringana nake ene jama ici marĩire gĩtama gĩa kũmwagagia kũhĩtũkĩra memba bunge ya kaunti hamwe na atongoria angĩ arĩa athure. Wanaingia mpaka kwa viongozi wetu, wa county assembly, viongozi wetu wa national parliament, kujaribu kutafuta moja wawili wenye watatumia ndio ile ngoma iendelee. Sasa na mimi nimesema, nimekanyanga volume. Hiyo haitaendelea ndani ya kaunti ya Kiambu tena. Atarĩirie atĩ nĩ egũcabithia mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ya mũingĩ Kiambu no ĩkegwatĩrwo nĩ itanga, akiuga kure kana kware kĩrĩa gĩ kĩa mũingĩ no nginya gĩcokio kwĩ mũingĩ. Thursday hii nimeweka tangazo kwa gazeti la Daily Nation karibu page 7. Nimesema tutachukua hiyo gharama na nimeweka more than 3,000 properties ambayo iko hapa ndani ya kaunti ya Kiambu na title deed zake na plot number, na nimeitisha hao watu wote, kila mtu alete cheti chake tuone ni cheti halali na ulitoa wapi, kwa vile zingine tunashuku ni ardhi za wananchi. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara akioneka kũrũgama na Wamatangi oete mweke kũririkania atongoria ya Kiambu mathiĩ na mbere na bara maririkane nĩ mekũhotomia ũthii wa na mbere. Kwa hivyo mimi niwaombe mujitafute, muitane, muangalie shida ni nini, kwa sababu wengine wanatucheka huko. Mimi niseme wazi, na kamuira maiguithanetie maendeleo mothe rehe Ruiru, makamuira maiguithaniti ne hanine gũkũnyitĩrĩra maendeleo, iwe kuzuri ama kubaya, iwe vita ama sio vita, iwe mvutano ama sio mvutano, iwe chuki ama iwe iko nini. Nimesema mtu yeyote mwenye anajaribu kujishikia ardhi ya umma, mimi na yeye tutapelekana mpaka mwisho na sitakubali. Ngabana Wamatangi akoretwo agĩtũngio bara kuma bunge-inĩ ya kaunti o nginya kũrĩ atongoria amwe arĩa athure makiuga gũtirĩ na wĩra arutĩire Kiambu mwaka-inĩ ũmwe ũrĩa akoretwo wabici, na igũrũ rĩa ũũ no kũiguĩkĩte mĩkana ya gũtabania ndereti ya kwaga wĩhokeku nake na rĩendekithia rĩa kũmũhagũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.